Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia na Sara wa Iburahĩmu. Atĩ Ngai amũthekirie ona arĩ mũkũrũ. Ciugo icio nĩ nditũ, na nĩ ciugo cia goro mũno. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkiraga tũkona ta matukũ mathire mũno, ona kana tũkona ta andũ marathimirwo mũno gũtũkĩra. No ũndũ nĩ atĩ, o mũndũ arĩ ihinda rĩake rĩa gũkenio nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ, angĩkorwo Sara nĩ eyũmirie, agĩeterera Ngai ategũthethũka, ona ithuĩ tũbatiĩ gweterera Ngai tũtegũthethũka, tũtegũthangania, ona tũtegũtetia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa matukũ mathire. Nĩ amu mũthenya ũmwe, Ngai no agatũkenia. Ngai aromũrathima.